Munini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua nĩ athiĩte na mbere kũnyitithia thing'a mbara ya kũhũrana na njohi cia ibango gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, kũrĩa hingũrĩte kĩgomano gĩa thikũ ithatũ kĩa MCAs na atongoria kuma kaunti cia gatagatĩ wa bũrũri mwena wa Naivasha, na kĩrĩa gĩkwarĩrĩria na gĩthugunde njĩra njega cia kũhukia njohi ici cia ibango KAIMANA. You need to look at the wines and spirits. Those are the most notorious. You want to ask yourself, why do you want wines and spirits that are selling intoxicating products? Do you want to allow them to operate throughout? Why don't you regulate them? Why don't they open for a few hours after work? Why do you want them to sell from morning? Because these are the people selling people sachets. They are the ones who are selling this to our school children. Atongoria ya kuma kaunti cia Kiambu, Nyeri, Murang'a, Kirinyaga na Nyandarua maiguithanĩirie kũmba watho ũmwe wa kũnyabara na kũhũrana na wendia na ũnyui wa njohi ici cia ibango gũgĩkinyeria mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte. Like maybe Muchagara pale Gĩchũgũ. Town ya duka 10. 7 ni bar. 1 ni hoteli. Ingine 1 ni butchery, ingine ni duka. 7 are bars. They are open throughout their bar and restaurant. The governor amechukua pesa, revenue ya kumsaidia county. Anaenda kujenga barabara, anaenda kujenga hospitali na mochari. Anajegea nani? There is nobody to utilize those facilities. Why do you kill people to collect revenue to take care of people who are dead? Kũringana na Rigathi, watho ũyũ wagĩrĩirwo nĩ kũrongoreria ũheani wa license cia wendia wa njohi kũrĩ irabu na mĩkawa rita rĩmwe o mwaka, ũndũ ũmwe na kuongererwo kwa ndosho cia arĩa othe manyitaga itemi wonjoria-inĩ ũyũ wa njohi cia ibango nĩguo kũmathingĩrĩria gũtiganĩria wĩra ũyũ. Don't leave it to the governor by law. Bring in men and women of integrity in the liquor licensing court. Then don't allow the nonsense that is going on, that licenses are issued throughout the year. It has never happened. Licenses were issued once a year. Once. And it was a serious affair. Kĩgomano gĩkĩ kĩrũmĩrĩire ingĩ ikoretwo igĩtabanio nĩ mũnini wa president na atongoria kuma ngathĩ itiganĩte ciothe cia gũbanga njĩra cia kũhũrana na njohi ici cia ibango. You must come up with very stiff penalties that are deterrent, especially to the brewers and the peddlers. The people who are making these illicit brews, and those who are doing wholesale, and those who are transporting. You must come up with very punitive penalties. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũra Wagunya.